tũgĩthathaũra magathĩti ũkĩreherwo nĩ mũthoki Jope. Aya thaa ici ũguo nĩ thinacara na nuthu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa December nĩ mũthenya wa Jamhuri Day. Na rĩu twĩna kanya ga gũcũthĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida, na maũndũ marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. O ta ũrĩa hihi andũ aingĩ mangĩgĩkorwo magĩtanya nĩ ũhoro wa moimĩrĩra marĩa mararekereirio ma mũthenya wa ira. Arutwo arĩa marekĩte kĩgeranio gĩtagwo kĩa KJSEA, aya nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra moimĩrĩra mao. Aciari aingĩ nao nĩ mareyarĩgia makoiga matirataũkwo wega nĩ maũndũ maya. Ũririkane gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩnene biũ kĩrĩa gĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wetagwo CBC rĩu ũretwo CBE. Na ndeto ĩyo nĩyo ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, no ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, exit A's enter EE's. Tene twaiguaga mũndũ ũhĩtũkĩte biũ nĩ ũrĩa wĩna grade A, no thaa ici ũguo wona mwana waku ena E, kwanja akorwo ena E igĩrĩ, ũcio ahĩtũkĩte kũhĩtũka. Maũndũ nĩ macenjetie. Ngathĩti ya Daily Nation nayo noguo ĩratarĩria ĩraiga ũhoro wa dawn of a new era. Maũndũ nĩ tofauti, maũndũ nĩ macenjetie. Maũndũ marĩa ma kĩndũire marĩa monagwo hĩndĩ ĩrĩa tũtũire na gĩthomo kĩa 844, maũndũ macio nĩ maracenjirie. Nĩkĩo tanona ũkũngũiyo mũingĩ ta ũrĩa wonaga thukuru ciũnganĩte hingũrĩte atĩ moimĩrĩra ma KCPE nĩ marekererio. Ũkaigua thukuru ĩkiuga tũrarĩ na ici nĩ ithuĩ tũrekĩte wega kaunti ĩno, nĩ ithuĩ tũrekĩte wega gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa gĩbũrũri. Maũndũ nĩ macenjetie, ona arutwo makĩamũkĩra moimĩrĩra maya maroimagĩrĩra kana makwagĩra moimĩrĩra mena ũkũrani mũnene. Gũtirĩ ũhoro wa kũmenya mean score, gũtirĩ ũhoro wa marks, no kũmenya mũndũ aramenyaga tuge grade, no thaa ici ĩretwo rank ĩrĩa akĩrĩ nayo. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya People Daily noyo ĩna maũndũ ma gĩũteti. Rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ President William Ruto. Nĩ akoretwo akĩgeria gũcokanĩrĩria hinya wake thĩinĩ wa thirikari, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrauga hinya wake umaga kũrĩ namba iria akoragwo nacio kũrĩa bunge. Koguo maũndũ make mothe na agenda ciake tũtingiuga atĩ nĩ iremete kũhĩtũka. Actually ona bunge nĩ kũrotwo yorotagwo ĩkerwo atĩ nĩ yateire mũgambo na ĩkĩenderia thirikari mũgambo. Koguo President William Ruto maũndũ marĩa mothe arenda mekĩke bunge mekĩkaga gũtarĩ na mũhĩnga. No rĩu ningĩ ũririkane nginya aruna a mũng'ethanĩro arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩng'ethanĩra na thirikari nĩ maingĩrire mwena wa gĩthirikari. Koguo ena namba nyingĩ mũno cia gwĩka o ũrĩa angĩenda. Ngathĩti ĩyo nĩ kũrora ĩrarora maũndũ maya mothe na ĩkoria kĩũria, what really drives this man's political prowess? This man hĩndĩ ĩyo nĩ President William Ruto. Nĩkĩ gĩkĩ kĩmũtongoragia, hinya wake wa gĩũteti hasa arutaga ha? Nĩkĩ kĩnyitĩrĩire na kĩrũgamĩtie maũndũ make ma gĩũteti? Nĩ mĩbango ĩrĩkũ agũgĩkorwo agĩbanga tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027? Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩthomo nĩ tomwe. Koguo ngathĩti nĩ temwe mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro ũyũ wa igeranio. Nyambie na ngathĩti ya The Standard. Igeranio cia KJSEA nĩ irarekererio mũthenya wa ira, no maũndũ rita rĩrĩ mena ũtiganu mũnene ũringithanĩtie na ũrĩa maũndũ matũire kĩndũire. Tene kũgĩa ĩrĩa yetagwo hari, ũyũ nĩ ũndũ warĩ wa thoni mũno, nĩ ũndũ ũtendagwo ona kũmwe na wacokaga gũtuĩka tarĩ thoni tiga cia mũrutwo, igacoka gũtuĩka tarĩ thoni cia bamĩrĩ ng'ima. Ndũngĩendire kũigua bamĩrĩ ĩkĩaria maũndũ maya. Gũtirĩ andũ mathiaga magĩtangathaga makiugaga mwana wao aragĩte grade ĩno ya E. E kwarĩ kũgwa kũrĩa gwĩtagwo kũgwa gwa kuoya tũgũrũ na ngara. Tũtũire tũĩ kũhĩtũka kwa vio nĩ grade ĩrĩa ĩtagwo ya A, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũrutwo wanyita grade ĩno ya overall ya A, ona family nĩ ciumaga gũkũngũiya. Haha no tuonaga ciana ikuĩtwo vivi ndege na ciana gũcogio ikĩragwo nĩ ciĩkĩte wega. No ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria koiga maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tofauti. Maũndũ maya nĩ maronekania wega mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa mũtaratara wa CBE, rĩu nĩyo kũhĩtũka, nĩ kuga kũhĩtũka kũrĩa kũnene biũ, na nĩkĩo hena rank ĩtagwo EE, na ĩno nĩ ya kuga mũrutwo nĩ ahĩtũkĩte ona agakĩrũkia grade ya A. Rĩu nĩ ĩgĩthirĩte, gũtirĩ na grade ya A. No tareke ngũhe ndeto ici wega kahora. Arutwo arĩa marekire igeranio cia KJSEA mweri mũthiru nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra moimĩrĩra mao, na ũyũ nĩ ũndũ ũrehete mwarahũko mwerũ thĩinĩ wa igeranio cia kĩbũrũri. Ona nĩ tuge maũndũ maya nĩ macenjetie na magacenjia kaimana kũringana na riboti ya igeranio ici. Airĩtu nĩo marekĩte wega mũno ũringithanĩtie na imwana, tondũ airĩtu marekĩte wega thĩinĩ wa subject 10 harĩ subject 12 iria ciakithĩtio thĩinĩ wa igeranio icio cia mweri mũhetũku. CBE nĩ mũtaratara wĩkĩrĩire mũno ũritũ na ũhoti na wendi wa mũrutwo. Ũguo na maũndũ ma gũthiĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwo
senior school riu ritwa ni secondary ria yetagwo secondary ya tene ni ricenjetie ni ritwa senior school tondu aya ni hindi mararikirie junior secondary riu megwikwo magithie senior school riri manene kana maundu maya mothe ni megwikwo mena utiganu rank thini wa CBE ni 4 ya iguru muno ni grade no doiga ya EE na ya the few nayo ni BE na minister wa githomo Julius Ogamba akirekereria moimirira maya muthenya wa ira ni aroigite ati 75% kana arutwo 840 nio marakinyitie rank iria tutuire twitaga max tene tucietaga max ni maragikinyitie kana tugio max ni marakinyitie max cia kumahotithia gukorwo makiingiria senior school na koiga aya ni arutwo marare na rank ya kuma haha ndagweta ha AE gugithie na iguru nginyo haria gacumbiri ka EE kigeranio giki gia KJSEA kirari na uritu wa 60% no ni gigucoka guturanirwo na moimirira ma grade 6 niyo mekite maria mbere kigeranio giki kia grade 6 kigeranio kiu no gigikorwo na uritu na igeranio iria mekaga oro mahinda irathi ni citego cia continuous assessment nacio ni igwikorwo na uritu tondu ni igwikorwo na uritu wa gikiro gia 20% kigeranio kiria mekite grade 6 gigwikorwo na uritu wa 20% na kio giki kiracokete kurekererio gigikorwo giukuite uritu wa 60% nigetha maundu maya mothe magituranirwo makorwo ni mekuhingia 100%. Undu ngirari wa mwanya ni wagi wa ngene ya nyingi ciegie moimirira maya maundu maria tutuire tuonete ma mathukuru magikunguia muno mathukuru na ma private maundu maya matinonekana tondu riu giki ni kiundu kieheretie kinduire kia haria mathukuru mokaga makaheanwo namba maringithanitio na maria mangi muthenya wa ira ona wira wa kurekereria moimirira maya ma kigeranio urarutitwo gutari na ngini ya ici maya ni maundu marekekeire thini wa boardroom na maya marari boardroom ya nyumba itagwo Mitihani House ino ni nyumba ikoragwo kure mwana wa South Sea na afitha githomo aria marari igongona riri kuratuika no afitha akuma kwa ministry kana kuma kwa mwena wa githirikari gutirare mutongoro tuire wonetwo hindi ya kigeranio kirarekererio no wonaga afitha union ya nene ya union ni makoragwo hindi ire moimirira maigeranio mararekererio ukamona ku ali mwanene afitha ari marugamirire mathukuru ma private othe ni marakoragwo magongona ma kurekereria moimirira ma kigeranio maya mothe ni maundu matanahota kuonekana muthenya wa ira thukuru cia private na thukuru cia githirikari no muno hane thukuru cia private korone tene na igirari na mibango minene muno ya gukunguia nigetha ciigathiririe ati ni hetwo namba ya iguru thukuru cia private ni ikoragwo ciikirire maundu maya uririkane aciari bũrũri-inĩ wa Kenya mendaga kuroria ciana kuria maraigua ati ciana ni irahituka muno koguo thukuru cia private ni ikoragwo ikioya kanya gaka kuonania uria ciagiriire nigetha mwaka uyu ungikorwo ikiguciriria arutwo aria angi nikio makoragwo mena mambura maya makuga uria mekite wega no muthenya wa ira maundu maya no uge marari tu o maundu manini maundu maya matinoneka muno ni undu wa kiundu giki ndoiga kieheretio gia thukuru gukorwo ikiheithanio na boringithanitie na mathukuru maria mangi rita riri gutiri uhoro wa namba cia mathukuru ona thukuru ndingihota gutariria wega ati tare yuge na mean score yayo hana atia ni tondu gutiri marks ta ici makoretwo mena cio ici no marks kana maya ni maundu mena ministry ya githomo peke yake Minister uyu wa githomo we ni aroigite maundu megi uthurania wa kuria arutwo megwikorwo magithie nigetha mambiririe githomo gia senior school maya ni maundu mekwambiriria orio na ati tugikinya Dithemba 20 arutwo othe ni megwikorwo na report o murutwo negwikorwo agimenya kuria egwikorwo etitwo guthie guthoma githomo giake gia senior school maundu maya kuratuka megwikwo ro tene Dithemba 20 aciari ni magakorwo mena uhoro nigetha mambiririe kuhariria maundu manene maria matanyitwo gukana korwo mari na nditi magwitwara ciana ciao thukuru mweri-ini wa Januari thukuru gicokwo ni arutwo marekete kigeranio mweri 12 mweri-ini wa Januari subject iria kuratuika nacio irageranitio irari 12 no hari icio ndagweta subject mugwanja gukonekana irahetukitwo wega muno arutwo hani haria marahetwo rank ya kuma ME nginyagia o haria gacumbiri ka EE no iri irahetukitwo muno ni ire etagwo ya creative arts na sports 96.8% ya arutwo ni maragite grade ya AE guthie na iguru icoketwo ni ngirigaca ire rari na 96.2% ya arutwo gukorwo mena grade ino kana rank ya AE guthie na iguru na Kiswahili nayo ni ki subject ironekana irekekite wega 93.1% ya arutwo ni marari na grade ya AE guthie gacumbiri ka EE o ndumwe na mathomo ma social studies mathabu gukoneka ni mathiete na mbere na kurituhira arutwo muno aingi ni gutungumana maratugumanite ndari haha ironania ati no arutwo kana gikiro gia 32.4% ya arutwo marakinyitie rank ya AE guthie na iguru Kenyan Sign Language negi arutwo maratugumanite o wega ona muno wene konekana iratugumanitwo gukira mathabu tondu no 22% ya arutwo marakinyitie grade ya AE kwabatira nginya gacumbiri karia ka AE no na gutuika ati mathabu ni maroneka ni ta maragwitwo
we minister ogambani arahithũranĩtie kũiga arutwo arĩa aingĩ na aya nĩ gĩkĩro gĩa 59% nĩ makinyanĩire gũkorwo makĩoya pathway ya STEM. Ũririkane pathway nĩ ithatũ, koguo arutwo arĩa aingĩ 59% nĩ makinyanĩire gũkorwo atĩ no magere pathway ĩno ya STEM nĩ kuga maũndũ ma science, maũndũ ma technology, maũndũ ma engineering, maũndũ na maũndũ ma mathabu, na gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa 59%, na arutwo gĩkĩro gĩa 46.5% gũkoneka nĩ marakinyanĩire gũkorwo makĩrorio pathway ĩrĩa ĩtagwo ya social sciences, na arĩa nao makinyanĩire gũkorwo makirorio njĩra kana pathway ya arts na maũndũ ma sports nĩ gĩkĩro gĩa 48.7%. Igeranio ici nĩ ronanĩtie ndari nyingĩ cia bata, o toguo ndauga maũndũ mothe nĩ megiĩ igeranio, na ndari nĩ irarutĩtwo, koguo ngĩhota gũcoka ho nĩgetha ndore ndari imwe cia bata iria tũronete hĩndĩ ya kĩgerio gĩkĩ kũrekererio. Mũhiano, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩrarĩ na arutwo arĩa aingĩ mũno marekĩte kĩgeranio gĩkĩ, arutwo 71,000 nĩo marekĩte kĩgeranio gĩkĩ gũkũ Nairobi. Nairobi iracoketwo nĩ Kakamega, gũkũ kũrarĩ na arutwo 59,300 Nakuru, na kuo nĩ kũrarĩ na arutwo 54,000 na o kanamba kanini igũrũ arĩa marekĩte igeranio icio. Anake arĩa marekĩte igeranio ici nĩ kũroneka mararĩ aingĩ gũkĩra airĩtu na hanini, ona gũtuĩka na wanake maronekaga marĩ 578,630. Airĩtu arĩa marekĩte igeranio ici nĩ 551,800, no airĩtu ona marĩa nyinyi ũringithanĩtie na anake gwĩka igeranio maracoka nĩ maroneka nĩo marekĩte wega gũkĩra anake thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ. Mombatha namba ya anake na airĩtu arĩa marekĩte igeranio gũkũ no kuo namba ĩraiganaine, koguo Mombatha namba ya anake na airĩtu arĩa marekĩte igeranio namba ĩno ĩkaigana wega nĩ 50-50, no na kuo Isiolo, Nairobi, West Pokot, Marsabit, o Guduma na kũrĩa mwena wa Thamburu airĩtu kũu nĩgo aingĩ marekĩte igeranio ringithanĩtie na anake. Guoka nĩ mĩaka ya arutwo, kaunti ithano kũratuĩka nĩ ironekire nĩ irarĩ na ũingĩ wa arutwo arĩa mangĩtwo nĩ akũrũ, arutwo arĩa makĩrĩtie mĩaka, arutwo a mĩaka kwambia 16 gũthiĩ na igũrũ. Koguo hena kaunti ithano kũroneka gũkũ nĩkuo kũrarĩ na ũingĩ wa arutwo arĩa mangĩrwo nĩ arutwo akũra gũkĩra average, mĩaka ĩrĩa average ya arutwo arĩa makoragwo me grade ĩno. Na ici nĩ kaunti cia Kilifi, Kwale, Garissa, Taita Taveta, ũndũ ũmwe na Mandera. Kũu nĩkuo kwĩna arutwo aingĩ marekĩte kĩgeranio makĩoneka nĩ makĩrĩtie mĩaka kana nĩ makũrakũrĩte. Kaunti nacio iria ironekanire na ũingĩ wa arutwo ethĩ mũno, twana tũtakinyĩtie mĩaka 13. Kaunti ironekaga atĩ nĩ na twana tũingĩ tũnini mũno tũrekĩte kĩgeranio gĩkĩ. Ici nĩ kaunti iratongoretio nĩ Baringo, Bomet, Narok, o ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti ya Kericho ihinda-inĩ rĩu. Aciari aingĩ rĩu nĩ metĩkĩrĩte na makoiga atĩ matirataũkwo nĩ maũndũ maya mothe megiĩ igeranio icio na matiramenya maũndũ maya ma rank. Aciari aingĩ nĩ maroigaga matiramenya kana nĩ gũkũngũĩra kana nĩ atĩa, tondũ matirahota kũmenya angĩgĩkorwo nĩ kũhĩtũka, matiramenya mwana wake ahĩtũkĩte nginya ha, na arĩa maragĩciragia ciana ciao nĩ itungumanĩte ona matinakũngũĩra kana matirahotaga kũmenya nĩ atĩa, matiramenyaga atungumanĩte, itungumana rĩhana atĩa, ndaramenyaga angĩkorwo nĩ kũgwa thĩ agwĩte thĩ ĩrĩkũ, nĩ no akĩgwe thĩ ya kawaida na hihi akĩgwe thĩ ya kũrikĩra na kũu, matiramenyaga angĩgĩkorwo nĩ kũgwa gwĩte ha kana nĩ kũhĩtũka ahĩtũkĩte nginya gĩkĩro kĩrĩkũ. Maũndũ maya no makoretwo mekĩriga thukuru nyingĩ onacio mũthenya wa ira kũratuĩka ona igeranio ici ikĩrekererio, kũratuĩka thukuru nĩ ironekanire irĩ hinge. Maya nĩ maũndũ matatũire monekaga, tondũ thukuru nyingĩ nĩ ikoragwo ihingũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo na moimĩrĩra ma 844, hĩndĩ ĩrĩa KCPE yakoragwo ĩkĩrekererio, thukuru nyingĩ ciakoragwo ihingũrĩtwo nĩgetha aciari makorwo makĩingĩra kũrĩa, na mũno nĩgetha gũgĩkorwo na maũndũ marĩa ngũgwetete, maũndũ ma gũkũngũiya. No kũingĩ ngathĩti nĩ ũrega nĩ kũrarĩ na thĩna wa kwamũkĩra moimĩrĩra maya thĩinĩ wa poto ya NEC. Arutwo marathiaga thĩinĩ wa poto ya kanjũ ya igeranio gũkorwo makĩamũkĩra moimĩrĩra mao, no kũingĩ andũ nĩ maroigaga mena thĩna, aciari aingĩ nĩ maroigaga nĩ marageria kũingĩra thĩinĩ wa poto ĩno, no nĩ marakoraga gũtirĩ kĩndũ kĩho o tiga thukuru iria mũrutwo athurĩte, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩronekaga. No gaka nĩ kaũndũ karonekaga nĩ poto ĩno ya NEC ĩrakinyire handũ ĩraritũhĩrwo, tondũ ũririkane moimĩrĩra maya maroimĩrire ihinda rĩmwe, na hihi aciari othe na arutwo othe maramũmũka rita rĩmwe gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa poto. Koguo nĩ poto ĩno ĩrathiaga handũ ĩkahiũha kana ĩgakĩritũhĩrwo nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ĩrarĩ na traffic, ĩrarĩ na ũingĩ wa andũ arĩa marageragia kũingĩra. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Maũndũ ma kĩgeranio magagĩkorwo nĩmo mahetwo ritũ mũno, na ngathĩti ĩno gacabithia mbica cia arutwo amwe arĩa kũragĩcoka kuoneka nĩ maragĩkĩte wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ. Nĩ ngũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, no nĩ ndĩrenda gũkwĩra o rĩngĩ ũhoro wa Nice Digital City. Gũkũ nĩ kũrĩa ngũkwĩrĩte no ũthiĩ na famĩlĩ yaku nĩgetha mũkenere thigũkũ, no amba ũtigane na icio. Ndĩrenda gũkwĩra
Ohoro wa mutu mwega wa ngima witagwo Nice Extra Premium no yo nĩ mutu wa ngima wa mkombozi na mutu uyu ona guothiagirwo kuria gugwetete kuria kwa Nice Digital City. Uyu nĩ mutu uraruga ngima ena mucamo mwega we na family yaku mwaria ngima eno mukaikara mukenete mukagĩa na hinya ciana igakora wega na maya nĩ maũndũ marekĩka tondũ mutu uyu nĩ wongereirwo vitamins na minerals cia bata na thogora wĩthĩ. Na uyu nĩ mutu ũkuona thĩinĩ wa supermarket wholesalers na matuka marĩa mothe megũkũ bũrũri-inĩ. Uyu ti mutu ũngĩaga no ririkane wathiĩ nduka-inĩ nĩ wega ũteterithie ũgĩ ũrenda kwenderio mutu wa Nice Extra Premium. Go TV, value every day. Go TV, value every day. Kenera Razizi Christmas, Kenera Telenovela. No Kenera EPR, Kenera Christmas. Kenera Christmas, no Kenya Shana na Kiddies. Maburaini maya ma Christmas hihinya *423# kuri connect na guikara uri connected na Go TV na no shiringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Chrissy. Go TV, love it. We muturika yore na thimo njeru ugitogete ta bomu. Ino nĩ thimo ya M-Kopa ya kuriha kahora kahora o muthenya. Ino nĩ thimo ya hinya, thimo smart, beca smart. Haya muturi, thimo smart beca smart. Sikona ini atana kuriha o muthenya. Thimo ya M-Kopa niyo maundu mothe. Wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa beca cash riria wenda boost. To thimo tu nĩ makiria ma thimo. Haya, thimo iraguteithia kuoya loan. Eni, yani smartphone, beca smart na interest ya the few. Ndũkagĩe na stress uri na M-Kopa, uri set. Ingira mutaratara-inĩ wa thimo smart, beca smart uri na M-Kopa, uri sawa few. Cera nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kugerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Kameme kayuka muingi tugithathaũra magathĩti. Oleke gacokereria tugithi na mbere na gũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ itanacoka ngathĩti-inĩ. We mũrutwo we ũrenda gũthomera maũndũ megemaine na maũndũ ma ũrigiti no ũthiĩ kũrĩa kwa Imperial College of Medical and Health Sciences ũthome kothi cia ũrigiti na thaa icio nĩ manyitithĩtie thing'a maũndũ megiĩ intake yao ya mwaka ũkĩte January 2026 intake nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Mathomithagia kothi cia diploma na certificate nĩ accredited nĩ TVET na MENA campus kũrĩa mwena wa Thĩka na kũrĩa mwena wa Naikuru. Thĩka nĩyo main campus na gũkũ mena kothi nyingĩ thĩinĩ wa School of Health and Social Sciences nĩ ũgũthoma diploma ya community development na maũndũ ma social work. Wĩingĩre thĩinĩ wa School of Perioperative Theatre Technology ũthome diploma ĩyo no ũthome thĩinĩ wa School of Applied Sciences ũthome diploma ya Science Laboratory Technology kana certificate yayo. School of Human Nutrition na Dietetics ũthome diploma ĩyo kana certificate yayo na ũririkane gũkũ nĩ kũndũ ũgũthoma no kinyanĩre tondũ mena kĩrĩa gĩothe ũngĩenda nginya rabu cia kĩrĩu. Namba yao ya thimũ nĩ 0719 223 223. Gicoka ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩu atongoria mũng'ethanĩro nĩ marutĩire mũingĩ mũkana na makera mũingĩ wĩhũge maheni marĩa moĩkaine no nginya President William Ruto ahenanie mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya gũgũgĩkorwo na mũthĩ wa gũkũngũĩra ũrĩa wĩtagwo wa Jamhuri Day. President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũgĩkorwo agĩtongoria mambũra maya na hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkorwo agĩtongoria mambũra maya no atanyĩtwo gũkorwo agĩtarĩria ũkinyanĩru wa mĩbango ya thirikari yake. Maya nĩ maũndũ egũtarĩria maũndũ marĩa akoretwo agĩka thirikari-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri kahinda-inĩ ka mĩaka ta ĩtatũ ĩthirĩte. No mũng'ethanĩro nĩ ũroiga andũ kana ũkera andũ gũtirĩ ũndũ mwerũ President William Ruto aroka kuga atĩ gũtirĩ ũndũ William Ruto ekĩte oro no ũmwe ona gũkorwo akoretwo arĩ wabici-inĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ. Nĩ maroiga gũtirĩ ona ũndũ ũmwe President William Ruto angĩrũgama oige angĩka kana ekĩte o tiga tu kũrũgama arie maheni na makoiga maheni na President William Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe atĩ maheni nake matiumanagwo na maheni atĩ nĩmo mamũtũirie ona mũthenya wa ũmũthĩ mũng'ethanĩro ũroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ egũgĩkorwo agĩka o tiga kũrũgama kũhenia mũingĩ o ta ũrĩa atũire ekĩte. Atongoria atatũ a mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka,
mwaka Eugene Wamalwa na wale deputy president Rigathi wa Gachagua odoma na Justin Muturi othe ni mariga ati Kenya ona Kenya igiona matirona muthenya wa muthe tari thiguku na Kenya matirona tari thiguku tondu wa Kenya matiri na gitumi gia gukungwira ni undu wa gutindikwo ni mathina na muno thina uria utindikite a Kenya maroiga ni wagi wa mbeca ni undu wa mibango itakinyanire ya githirikari. Kalonzo ni aroigite ati ruginya mibango president William Ruto akorire akiruta wira ta mubango wa githomo na mubango wa ugima wa mwiri ati yothe ni haraganite na Kalonzo akoiga president William Ruto okire guthukia maundu matwire we memega maundu marutaga wira aingira wabici-ini okire akimathukia andu no gukaya marakaya tondu mibango ya githomo mibango ya ugima wa mwiri maundu makinyanire riu ni kuharagana maharaganite. Gachagua nake ni aroigite maheni mamona ni maheni maroneka wega na akaheana muhiano akoiga president William Ruto ni araruguritie waki wa barabara ya Lino ni guthie Mau Summit no ugithie muthenya wa muthi gutiri undu urathie na mbere maundu maria oigite ati ni mekwambiriria orio maya ni maundu marugamite ni ukuririkana president oigite ati andu magithie thiguku kareka undu agwetetie oroga mbere andu magithie thiguku ya kirithimathi magakora fareo yarikire no vareno na gutuika ni amiruguritie ndikiambiriirie hinde-ini riu. Gachagua kiaria na ceceni imwe ya TV guku bururi-ini ni arokirire president William Ruto na aroiga president ni abikite wendia wa utonga wa bururi ona atahoete a Kenya ari wene bururi rutha. Gachagua ni aheanite muhiano na ugwati uria wiho wigie data yigie maundu ma ugima wa mwiri iria riu kuratuika ati ni tayendetio kuria America thiini wa deal ya ciringi bilioni 208 na aroiga ati undu uyu ti wa gwitikirika ati bururi wa Kenya no uke kuneana maundu mothe megie ndari cia ugima wa mwiri cia Kenya na njira teno ona Kenya matahoetwo rutha kana ona matoretio. Gachagua no aroigite ati ona kana ni atia kana ni kirathie na mbere ona tungikorwo turi athini ndungikorwo twike ati wi muthini ri wendie gitio gia kuregite Kenya ndingiendia gitio kiayo na aroiga tutinginengera andu akuma bururi wa America andu matari ya Kenya andu ageni ndari ciothe na ndeta cia bata ciegie mirimo ya Kenya na maundu ma ugima wa mwiri wa Kenya na njira teno. Gachagua ni aroigite ona ni ararigagwo ni kigike kirakenia president William Ruto hindi no president William akoretwo akigana uria kirite deal ya kuhe a Kenya maundu ma uguni maundu maya megi ugima wa mwiri. Gachagua aroiga ndaronaga ni kigike president William Ruto arakungwira tondu giki ni kiundu kimwe na kuhe ageni njira na kumahe rutha rwa kwanika Kenya na agacoka aroiga ati maya ni maundu matagirio gukorwo magithie na mbere na ni aragathirire senator wa Busia Okiya Omtata tondu maundu maya ni matumite atengere kuria igoti-ini. Deal ino ya ugima wa mwiri gatagati ga bururi wa Kenya na America yekiranirwo kiara hindi no president William Ruto anaricera ria kuria America mane maundu mekekire kiumia githiru no riu ataramu a maundu maigi ugima wa mwiri ni maroiga ati president wa America Donald Trump ati ti mbeca cia andu a America oro uguo aroire ati ciringi bilioni makiria ma 200 arahe Kenya ati nigetha Kenya yuke gacirithie utungata wanya wa ugima wa mwiri ndukanahenio ni mundu gutire kundu mbeca icoka gutuika ni cigagwo nigetha iheanwo oro uguo buri. Haha Americans niho kuratuika ati mararutire mbeca nigetha maneane guku nao nigetha maheo rutha ruothe rwa guikara mamurikite na mamukire data yothe igi ugima wa mwiri ya bururi wothe wa Kenya. Uhoro wa wendia wa kambuni ya Safaricom thirikari irenda kwendia shares icio. Gachagua no aragwetete ndeto ino. Gachagua ni aroritie gitumi gia thirikari kwaga kwenderia shares kana kwaga kwendia kienyo gia shares ciayo kuri ya Kenya. Mbere hindi ira kwari na wendia wa shares ya kambuni ino ya Safaricom ici ni cia ciendeirio muingi na ni ukuririkana gwakinyire handu gucoka gutuika ati muingi no agura shares ici na wacigura na njira nene muno nginya gucoka gutuika ati shares ni ciagurwo ona makiria mai shares iria ciari ho. Koguo kiundu giki nikio Gachagua aragwetaga akoiga ona muthenya wa muthi thirikari ikendia shares ciayo ndingiuga ati ndikwenderia muingi ati kwenderia kambuni ya Vodafone ino ni kambuni itari ya bururi wa Kenya. Na Gachagua koria a Kenya maraga kwenderia shares ici niki angiko thirikari ni mbeca irenda ndingiuga he mbeca ngarange ati mbeca cia Kenya ndiguciende kwenda mbeca cia makambuni ma mabũrũri ma nanja korwo ni ma thirikari ni mbeca irenda ni shares cingiambite kwenderio muingi wa bururi wa Kenya korwo muingi wa bururi wa Kenya ni kuri moremetwo ni kugura shares nego thirikari ngiratwira ni yambia gwiciria uria kwenderia mabũrũri ma nanja kambuni ino ya Safaricom. Gachagua no aroiga ati ya Kenya nio makite kambuni ino ya Safaricom tondu kambuni ino ya Safaricom ndiakitwo ni ageni yakitwo ni ya Kenya toguo a Kenya mabati gukorwo makiheo mweke wa mbere wa kugura shares ici matana coka kuigua ati shares ici irathie kwenderio ageni moimite nanja no turi hau. Riu igoti nene nirirugametie thirikari gukorwo ikihithurania kana kuneana data ya maundu megi ugima wa mwiri kuri bururi wa America. Maya ni maundu maria makoretwo marehete ngarari nyingi. Kwina petition igiri ikinyite kuri igoti ni cia gukirira MOU ino ya ugima wa mwiri gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa America. Na agreement ino ni yambite kuigwo muhohio kana tuge ni yambite kurugamio ni igoti nigetha cira wambikitwo ni Consumer Federation of Kenya kana COFEC cira ucio ucoke gutuika ni wathikiririo. COFEC iroiga ati data igi maundu maya ma ugima wa mwiri uyu ni
horo wege maine na ogitiri munene wa kiburi na kuneana ndarisi ciothe no ndumwe na gwikira a Kenya ugwatine munene koguo kiundu giki nigithiite igotine na kiundu giki giathi igotine ona gikamba gigacoka gigokirirwo ni andu angi na maundu maya makamba kurugamio gukinyia ngatheti hau otoguo ndoiga maundu maingi muthenya wa muthi ni maundu megie moimirira ma kigeranio gya KJSEA no ririkane kirithimathi no na mambura maria mothe gugikorwo na mothavari gugikorwo githie nacio maundu ma utungata wa bengi kuria kwa